Kiri Biroiro Kia Jahi Mutaburuko wa Nyandarua Orerorera Kameme TV. Amukira geithia kwa hwaini wa umuthi na ni mwihoko wakwa ati ni watithia wego haria hothe uri na riu ciana rikia kwihanda thaa imwe ni ihinda ria mohoro matura-ini no tukwamba kwamukira matemo ma maria turi namo. Mamwe ma maria tuguthagathagĩire mohoro matura-ini. Albert Ojwang uria worageirwo ceceni-ini ya borithi ya Central kuhurukio kwa muciĩ Kakuonyo kaunti-ini ya Homa Bay gukihinyĩrĩrio kihoto giake gikinyanirio. Hi cousins. Hi cousins. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kwĩra President William Ruto arĩ na thikũ nini mamũrute ũtongoria-inĩ mwaka wa 2027. Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House. President William Ruto gutetera itua riake ria gwaka kanitha thingira-ini wa Iregi akiuga kanitha ucio ndurakuona mbeca cia muingi. Macio no matemoni tugukorwo tugikunengereria riboti icio na njira igwete kuma riu nginya tukurikia mohoro matura-ini. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Tugukorwo turi na Nyambura wa Mucha ari muthathauri na njira ciiko. Family ya Albert Ojwang uria worageirwo ceceni-ini ya borithi guku Nairobi kana Albert Ojwang ni ahurukirio muciĩ-ini kwao kaunti-ini ya Homa Bay. Family na atongoria makienda kihoto gikinyanire na kuria ruhonge rwa borithi rumirire watho mwena-ini wake. Governor wa Homa Bay Gladys Wanga niareganite na riboti niwe wa uria uracogeire nyanake gucina ceceni ya borithi ya Mawego. Ningi agikumithia mũng'ethanĩro ni kuhuthira ritwa ria Raila Odinga kwiyaka kiuteti toria turamenyithio ni Gĩtaũ wa Wanjiku. Thikũ 27 thutha wa Albert Ojwang kũragĩrwo ceceni-ini ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũhurũkirwo mũciĩ-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kakothi gĩcagi-inĩ gĩa Kokwanyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Hĩndĩ igongona rĩa mathiko, bamĩrĩ na wakiri wao nĩ mathire na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩkinyanĩre, na maabitha othe manyitire itemi gĩkuũ-inĩ kĩa Ojwang matacukĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Kijana ambaye amelala hapo, Albert, munaona picha yake pale ilipo. Huyo kijana katika familia yangu ni shujaa. I want to say this to the police. The police must operate within the law and within the constitution of the Republic of Kenya. And we will be following this death of Albert closely. Those police who have been charged in court, we will follow up to see that they are actually charged with murder. Mwenena wa atongoria matongoretio ni Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na mũmbunge wa Suba North Millie Odhiambo moigĩte megũthiĩ na mbere na kũhũranĩra kĩhoto marĩ thirikari-inĩ kana marĩ nja wa thirikari. I want to say and join all Kenyans, including the president, no abduction is needed in a peaceful country like Kenya. Tunakemea hili jambo sana na tunasema ya kwamba polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima pelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Na thutha wa ceceni ya Mawego gucinwo muthi wa ira, Gavana Wanga ni eheranĩtie na wĩkinaĩ ũcio, kuria ningi aingĩrĩire uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni kwaga mwerekera wa kĩũteti. You fellows who are walking around
they will not allow you to hijack that cause for your own selfish interests. Wanga ningĩ nĩ orĩtie Gachagua atige kũhũthĩra rĩtwa rĩa Raila Odinga kwĩyaka kĩũteti na kũrĩa mumo wa Gen Z wĩtheme na ũteti wa mũng'ethanĩro. Maya magĩthiaga na mbere, Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ahurũkio kwa itũũra-inĩ rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mekũraga ciana nginya rĩu nĩ mwana watiga ciana igĩrĩ. Ciana icio ciĩkũrerwo nũ? Muthenya itakariganĩrwo maica makwa tondu mwanake ũyũ gwĩtwo Brian Maina aroragirwo nĩ thigari akĩrũĩra haki. Igongona rĩrĩ rĩkũhumbĩtwo rĩrĩ nĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z kũrĩa megũkuĩte bendera na kũririkana ũma wao ta njamba. Ndĩrahoya thirikari igone na andũ megwĩtwo Gen Z moneria thĩna ũrĩa ũrĩ last year guana na bũrũri ũyũ. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tugukiuga akihurũke ũhoro na nĩ tũgũkĩhoka mũthia kĩhoto gĩake nĩ kĩronekana ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro yatinda gĩcigo-inĩ kĩa Western kũrĩa mathire na mbere na kũmenereria ũtongoria wa President William Ruto makĩmũkĩrĩria kana makĩmũririkania nĩ matukũ aratara one mũrango na ũtongoria ũcenjie moko atongoria a Luhya arĩa nĩ hamwe na Eugene Wamalwa, Governor Natembeya na Cleophas Malala nĩ amwe arĩa maugĩrĩirie ũtongoria wa Ruto makiuga endirie kana endetie rũrĩrĩ rũu mbeca no rita rĩrĩ matigũbangwo nĩ mũndũ ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Rwĩmbo no rũrĩa Harambee wewe Ruto nĩinũke tũgĩe na bũrũri mwega, bũrũri ũtarĩ na maheni, ngukumio kana uthigani. Harambee eti Bungoma mnasemaje? Nĩ ũrĩa gwatinda mwena wa Western atongoria a mũng'ethanĩro makĩnyitana moko kugĩrĩria President William Ruto kumana na kĩrĩa moigĩte nĩ mũtongoria mũtumumu ũtangĩonia bũrũri njĩra. Kuna majama wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aitĩka kwaura Ruto nguo akiuga nĩ amũthiganire thutha wa kũmũteithia kũiyũkia ũtongoria na atarĩ na thoni akĩmwĩta mũkabira thutha wa kũingĩra thingira wa iregi. Nyinyi mmetumika vibaya, sisi tumetumika vibaya. Wale wametumia nyinyi vibaya na sisi wameshikana. Wale ambaye tumetumiwa vibaya na sisi tushikane, tujipange. Na hizi ambazo tunaambiwa hapa stories za uongo kila wakati, badala ya watu kufanya kazi yao ambao nyinyi mmewapea, kazi yao ni kusema story na uongo kila wakati. Ndeto ya wendia wa kambuni cia cukari mwena wa Western ndĩnatigwo na thutha mũcemanio ũyũ mũng'ethanĩro ũkĩrutĩra mũkana arĩa macigũrĩte na kũmaririkania no matukũ maratara nĩ amu ũtongoria wa cenjia moko no makahamũrithio. Waliuliza Mudavadi utuuzie chama, akauza ANC. Wakauliza Wetangula tupatie chama yako, Wetangula akasema afadhali abaki na Ford Kenya lakini Nzoia iende. Sasa sisi tunasema tukitaka tukomboe Nzoia, tukitaka tumalize uongozi wa kuua vijana wetu kila wakati, Ruto must. Wakati wa jamii ya Muluhya kuwa watchman, kuwa maid, kuwa mtu wa kuchimba makaburi, mtu wa kupasua kuni kwa matanga, tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Mwenini wake Fred Matiang'i nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya thirikari ya gũkuruhania mũng'ethanĩro na ũbangi wa mĩrũrũngano makiuga thakame ĩrĩa yaitirwo ya Gen Z ndĩbatiĩ kũriganĩra ũtongoria wa Ruto na Raila ũkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ kĩhĩri kĩa atongoria. Hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu. Ama namna gani? Kama kuna watu ambao wanabeba rungu kuingia town, lazima serikali inajua ni akina nani. Hawezi kusema eti watu wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa pinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Nĩmehĩtĩte kũnyitana ũtagĩkwa na mũkũngũgũ
nginya matige Ruto nĩinĩra ihũgwo mwaka wa 2027 kũrĩa morĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia na namba nene gũgaikia kura macokie riri wa bũrũri wao. Lazima Kasongo tukitua kula Ikulu mara moja kotini. Huyu Kasongo ni mtu anastahili kuwa jela maisha mwake yote ile mabaki. Huyu Raila amepatiwa nafasi na William Ruto kuingia serikali, amefukuza Ababu. Huyu mtu mtamfuata? Hata saa hii amemwambia Kasongo, wewe hapana jali, hii Waluya yote ni yangu, nitakuletea. Itawezekana? Let me tell you my cousins, Raila Odinga has misused the Muleme nation. Hadwini Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kehumo. Na tulio utetine ni ati munini wa president Kithure Kindiki ni ageire kiene micemanio iria iratabanio ni mwena wa mung'ethaniro akiuga ndiri na ugunio wothe kuri muingi akiaria ri kaunti-ini ya Kilifi hindi ya mucemanio wa guteithĩrĩria ikundi cia atumia gwĩkũria. Kindiki augite ati mwena wa mung'ethaniro nduri na agenda oro yothe urenderia muingi guteithĩrĩria ikundi cia atumia kaunti-ini ya Kilifi gwĩkũria kĩwonjoria ũtongoririo nĩ munini wa president Kithure Kindiki ũmũthĩ. Na nĩ gũkũ Kindiki anyororirie mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kũndũ gũtiganĩte, akiuga atĩ ndĩrĩ na kĩguni oro gĩothe ĩrarehe kũrĩ mũingĩ ĩkĩringithanio na mĩcemanio ya mwena wa thirikari kũrĩa mũingĩ ũratiga waheo mamilioni ma mbeca. Sisi ni kazi kutoka Januari mpaka Disemba. Sisi hatuna wakati wa mambo ya bure, mambo ya kuchemsha wananchi na mambo ambayo hawasaidii. Hii ni timu ya kazi, na hiyo ndio tofauti ya hii timu na ile timu ingine. Ile timu ingine wakiulizwa agenda yenu ni nini, wanasema Kasongo. Wakiulizwa nyinyi manifesto yenu ni nini, wanasema one term. Wakiulizwa nyinyi mtafanya nini tofauti na vile serikali ya William Ruto inafanya, wanasema Ruto must go. Kindiki augite ati atongoria ya mũng'ethanĩro manatungata thĩinĩ wa thirikari ingĩ na makaremwo nĩ wĩra, na ũguo akauga matirĩ na agenda marenderia mũingĩ otiga kũmera president William Ruto ni wa one term. Wale majamaa na ni majamaa wameshindwa na kazi, hakuna mtu mgeni pale. Ukiwaangalia wale, hakuna mtu hajakuwa waziri, wengine wamekuwa makamu wa rais, wengine wamekuwa viti kubwa serikalini, lakini hakuna track record hapa Malindi. Uwezi sema kitu moja ambayo hao watu siku ile walikuwa na viti ambao walileta hapa. Mimi nikirudi hapa 2027 tukiwa na rais, mimi nitajitetea ile mambo nimesukuma. Ile stima nitakuwa nimeongeza vile mmeniambia. Ile masoko itakuwa imejengwa hapa tukisaidiana na viongozi. Ihinda-inĩ oro rĩu Kindiki nĩonekanire gũkũrũtwo na njĩra njũru nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩgiĩ mwario wake. Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Uko na nia gani? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama. Si ni akina mama? Ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani? Kindiki augite ati mwena wa thirikari ni weharirie gugatindikana na mũng'ethanĩro nĩguo gũtigĩrĩra Ruto nĩ athiĩ na mbere na wathani thutha wa mwaka wa 2027, mũrũgamo ũrĩa ũheanirwo nĩ atongoria ngũrani ya kuma gĩcũa-inĩ. Vile wananchi wanasema, wakisema two term, wanasema kwa sababu William Ruto amesaidia Wakenya milioni 24 wamejiandikisha kwa bima ya afya. Two term ndio hiyo namba itoke 24 million ifike 55 million. Ningĩ Kindiki augĩte thirikari ya William Ruto nĩ hotorete kũhingia ciĩranĩro ciayo ciothe, gũkũ akiuga atĩ tabarĩra ngũrani no cigũthiĩ na mbere na gũtwarithio na mbere. Na hiyo broad based government tunaitwa team kazi bila break. Tunaongea mambo ya wananchi kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu. Tunaongea maneno ya wananchi kutoka Januari mpaka Disemba.
tunaongea stima, barabara, maji, masoko, uvuvi na mambo mengine ambayo nimetaja hapa ikiwemo afya kwa wananchi. Hiyo ni team kazi bila break. Hadu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is set on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, an edge of your seat showdown. Baby, you got me like, oh. We select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Mũciari ndona ũrĩa ahana njiguaga ruo rũingĩ mũno, ndamenya ũguo tiguo ndamũciarire. Nĩngeretie ũrĩa ingĩhota nĩgetha akorwo akĩhona, no nĩndanginyĩte mũico. Rĩu ngaigua ruo rũingĩ mũno, nĩ kũrigwo nĩ atĩa ingĩka nĩgetha mwana ũyũ mũrimũ ũyũ ũmwehere, akorwo akĩendeka, akorwo kinya akĩruta wĩra na moko make, tondũ ena kothi ya kũruga, ena kothi ya ũini. No ndagĩka mũico nĩ akinyagĩrwo nĩ kũrĩa thĩna nĩ tondũ wa gũkorwo ndarona wĩra handũ. Fikia maombi yangu, fikia maombi yangu, fikia maombi yangu, Bwana ninakuomba. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ nĩguo tũthũkire gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Rũirũ na ndathũkio ya marithathi rĩera-inĩ. Maabitha a borithi makĩgeria kũharagania aciari arata na mbeũ njĩthĩ arĩa megũthiĩte cira-inĩ wa Peter Kĩnyanjui wa Wanjirũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Wanjirũ, ũrĩa wanyitirwo agĩkuruhanio na ũcini wa ceceni ya borithi ya Kikuyu mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri mũhetũku. Kĩnyanjui ekũrekereirio nĩ igoti rĩa Rũirũ na bondi ya ciringi 500,000 na kĩndũ kĩngĩ kĩa mũigana o ta ũcio nĩ acirithania kana nĩ mũcirithania Joseph Were. No ndagĩka nini maabitha rũhonge rwa kũhũrana na wĩkinaĩ wa itoi moima ngari-inĩ ĩkũrũgamĩtio hau igoti-inĩ na maingĩra thero ya igoti rĩrĩ na makua Kĩnyanjui.
Naachilia mtoto wangu naenda kumchukua hivi juu ya kufuraha, hata hawezi kubali akanyange mchana. Wanakuja wananisukuma watu maskari, hata sijaiona, ni kama ameiba. Watu wenye wameua watu hii Kenya bado wanarandaranda. Kenya juu hajaua mtu, Kenya juu hajaiba kitu ya mtu. Wanamtoa kwa mikono yangu na wanapiga risasi kwa koti na wanarusha tear gas. Kau nĩ mwena wa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, bũrũri-inĩ wa Kenya, na ti bũrũri-inĩ ũngĩ. Reke tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. President William Ruto oigĩte we ndarĩ na mũhera angĩcũnga nĩ gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi, akiuga we akorire kanitha wa mabati thingira-inĩ wa Iregi, na no nginyagia angĩrakire kanitha wa gĩkĩro kĩratwarana na thingira wa Iregi. Oigĩte mwako wa kanitha ũcio ndũrĩ ona ndururu ũrahũthĩra harĩ mbeca cia thirikari, na nĩ kanitha ũcio kana kanitha ũcio ũrakona mbeca kuma mũhuko-inĩ wake. Ruto ayanire ndeto ĩno arĩ gĩikaro-inĩ na atongoria na andũ kuma kaunti-inĩ ya Embu, akiuga kanitha nĩ nyũmba ya Ngai ĩrabatara kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na wĩra ũcio no nginya ũthiĩ na mbere kũnegenwo kana kwage kũnegenwo. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli, mimi najenga kanisa hapa State House. Ninyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House? Hata kwa maoni yenu? So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tuombe huko. So, nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Nĩkũgĩire gĩcanjama nja ya borithi ya Kiambu thutha wa mbeũ njĩthĩ arĩa megwĩkinyĩtie kwamũkĩra mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama kĩa DCP Wanjikũ wa Thega thutha wake kũrekererio nĩ igoti na mbeca baribari ciringi ngiri 50,000. Ĩndĩ maabitha borithi mamũrekereria macoka kũmũikia ngono o rĩngĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga, kuona ona ndanarekwo akinye nja wa borithi ĩyo. Gĩcanjama kĩu nĩ gĩcũngĩrĩirie njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga borithi na mbeũ njĩthĩ arĩa mauma na matũkũya maingĩ. Nĩ njũkanĩrĩro nja ya ceceni ya borithi ya Kiambu taũni, mbeũ njĩthĩ magĩtitimũrana na maabitha borithi makĩenda kuonio Wanjikũ Thega ũrĩa nĩwe mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Kũringana nao marekwĩra thirikari ĩrahũthĩra rũhonge rwa borithi kũnyamaria Thega na njĩra ya kũmũiga thero nginyagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte marakara manene. Ni kitu inatuuma sana kukuati tunapatiwa cash bail, tunakuja hapa and then tukingoja kwe release anashikwa tena na ana charge for terrorism. What crime are we the young people committing for being just young people? No rĩrĩa auma hauja nĩ ahurio nĩ njamba ithatũ cina hinya mũno, ona ndiũĩ kana nĩ kũarestwo kana nĩ kũarestwo kana nĩkĩ, tondũ moka mamũhurĩtie matinamwĩra nĩkĩ, mamuoya juju. Wanjikũ no mbu arauga gũkũ, tũtiramenya orio kĩ, ona kũrĩa atwarwo tũtinamenya tondũ atwarwo na kũu thutha na tũtinacoka kũmenya kũrĩa arĩ. Mbeũ njĩthĩ acio atongoria a gĩũteti arĩa manyitaga mbaru mũng'ethanĩro
oro hamwe na mawakiri a Thiga othe makimenereria uria thirikari ya Kenya Kwanza iranyamaria aria mataraina rwimbo rwayo. Mundu agirwo ku arrestwo na njira ya heshima. Uyu ni mutumia aranyitwo ni arume atatu makamunyita na hinya na tujue kuria aramutwara mamugite mbu. Borithi ino ina atumia officers aria mangimunyita mamuhanduria atumia mahanduragwo. This or ti horo na katiba ti umundu. There is no humanity in this. Hati na umundu na hanini. Hau kabere igoti rimwe ria Kiambu kuhitukira mucirithania Gethi Kibiru rikurekereirie Thiga na gwathana ndakaikio ngono ringi nginyagia cira wake uthikiririo undu uria utanakinyanirio. No kunyitaga andu nigetha uma intimidate wararia muiretu ucio thiini thiko igire thiko ithatu na igoti riauga she was not even supposed to be in those cells. Igoti umuthi nirionania ati nirikurugama na kihoto hindi ria thirikari irenda kuingirira maundu ma Kenya na ruling iria yaheano ni moretie prosecution ni moretie ati mbeũ njĩthĩ acio makorwo makinyitwo for 21 days ati getha meke uthuthuria hihi ni uthuthuria uriku mangikorwo magika matekite thaa ici. Mwena-ini wao mawakiri a Thiga hamwe na aria othe maikitio ngono magikuruhanio na mirurungano ya mbeũ njĩthĩ ni mehitite kwambiriria kwambika thitango cia maabitha borithi kiumbe aria mahuthikaga kunyamaria Kenya matari na ucuke niguo kumariha ngarama ya hathara. Gone are the days when we can actually criminalize or politicize the criminal justice system. Gone are those days. Tugikinya guthie riera-ini gutikumenyekete kuria Thiga atwarirwo ona kana thitango ciake indi mawakiri yake mari mihango-ini ya gucarania na kihoto giake. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Riboti yo ya Njau wa Kinuthia niyo yatuhingira mohoro matura-ini no nitugukorwo tugikunengereria mutamburuko mugima wa riboti icio hamwe na ingi iria turathie na mbere na guthagathaga wona ciehanda thaa ithatu na no nie tugukorwo turi o nawe. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Mucari muthethauri na njira ciiko gia na wiroreri mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kuhihua mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM.